Birigiceni ya gwethana na ngari ici ĩkinyanĩirio ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa Jumaine ĩgĩtabanio nĩ ũnyitanĩri wa maabitha a ũthuthuria ceceni-inĩ ya borithi ya Migosi kaunti-inĩ ya Gĩthumo thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. Maabitha aya makinyĩte nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Hayeko na magacoka kuoha thabarĩ nginya mwena wa Aliwa na ũira wa atĩ riboti iria marakunyĩirwo citirarĩ cia maheni nĩguo matũnganĩte naguo. Mahithũkĩtie ngari 11 iria cirekwĩrwo nĩ cia kũiywo, mũgwanja nĩ mũthemba wa Toyota Axio na inya nĩ Toyota Fielder. Borithi no mahithũkĩtie icunjĩ cia ngari iria nĩ hamwe na rĩndiũ na namba ĩmwe ya ngari ĩrĩa yonekanĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩ kuonania atĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ngari-inĩ itiganĩte. No kuonekanĩte namba cia ngari citinangĩtio tũcunjĩ. Ekũĩrwo erĩ Michael Eric Mwaga na Peter Andei nĩ maikĩtio ngono na thitango cia kwĩgwatĩra indo cia kũiywo. Borithi mararutithania wĩra na rũhonge rwa NTSA kũmenya ene ngari iria cihithũkĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.